Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa president ahũthĩrire gũtarĩria wĩra ũrĩa thirikari yake hotete gũkinyanĩria na ũnyitanĩri na mbunge cierĩ hamwe na thirikari cia matũra. President akiuga nĩ ahotete gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ERIIRE ya Kenya na gĩcunjĩ kĩa 40% kũrĩa igĩte na mũbango mwega na muoroto wa gũtwara bũrũri ũyũ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte kũrĩa arabatara kĩgĩna ta kĩa trilioni 5 thabarĩ-inĩ ĩno. We can confidently say that we have been faithful to the implementation of the agenda upon which the people of Kenya had voted for this administration. And we are ready to face our competitors with our scorecard and ask them what they can do better than what we have done. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. President nĩ atĩtĩrithĩtie bata na wendo wa kũnyitana na kũgĩa na ngirimiti ya ũrutani wa wĩra na kĩama kĩa ODM. Akiuga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 aratanya gũkahotana gĩthurano kĩu na gatagatĩ ga kura mirioni 2 na mirioni 3. What we have agreed with the leadership of ODM that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. And it is because we want to broaden our base. Listen to me, guys. This election in Akuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Na ritajira ya gwĩkĩra kĩama kĩa UDA hinya makĩria, President nĩ orĩtie gũcokerwo gwa ithurano cia KIAMA thĩinĩ wa icigo iria itararĩ na ũng'ethanĩri hamwe na icigo iria andũ mataneyumĩrĩria kwagĩrĩire, akĩenda arĩa maratanya gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩu gũkorwo makĩyandĩkithia. Mimi sitaki watu watakuja kwa hii chama mwisho wakuje, they have not contributed anything to the party, alafu wakuje waseme wanataka tikiti ya chama. Yule mtu yote anataka kuwa aspirant akuje saa hii tujenge chama pamoja. Nĩ atĩtĩrithĩtie ũrĩa ehotorete kũgatha icoka thĩinĩ wa ũgacĩrithia wa ũtambia wa thitima, waki wa barabara, reri, ũkui wa maria na hamwe na ũkui wa ndege. Akiuga ĩno noyo njĩra ya gũkinyia bũrũri gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki. Seaports, airports, railway, roads, and energy and agriculture. If we do that, Kenya will move from the third world to the first world in a generation. The commitment I made to the people of Kenya, any money, proceeds of privatization from Kenya Pipeline, from Safaricom, or from any other entity will be used for only one purpose: to develop the infrastructure of Kenya. Nĩ acokerithirie kĩĩranĩro kĩa waki wa ndemu makĩria ma 1,000 iria gũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi, akiuga bũrũri ũhũthagĩra mabilioni ma mbeca kũgũra irio nja wa bũrũri. Oho igĩte wendia wa kambuni cia thirikari nĩ ũndũ ũngĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũgĩa na kĩgĩna kĩa ũkũria handũ ha gũkombaga. UDA handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kazi ni kazi.